Thutha wa ceceni ya Gĩkeno TV gũkorwo ĩkĩmũrĩka rũgano rwa Zebed Obed ũrĩa nĩ mũthuri wa Triza Zebed arĩ gũkũ mwena wa Maji Mazuri Kasarani, arĩtwo nĩ thĩna biũ nyũmba-inĩ ya single room, ona thengia wake gũkorwo agĩtabania igongona mweri ũmwe mũhetũku na akĩhotherwo ciringi 250,000 kũrĩa ndeto ciacokire kumbũka atĩ nĩ kakara areka na Zebed ndaikaraga thĩinĩ wa single room ĩyo na marĩ hamwe na mũtumia wake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgatũke hinahi tũtekũmenyithia mũndũ gwĩtwo Zebed nĩguo tũmenye kana nĩ aikaraga gũkũ. Okorwo ndarĩ kuo twaranĩrie na neighbours ciake nĩguo tũmenye ũma wa ndeto. Twarana na ithuĩ tũkinye kũrĩa agĩikaraga. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkeno TV Ngai kũnyita ũgeni. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Maji Mazuri Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi kwa mũndũ gwĩtwo Zebed Obed. Gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtheria mĩhuhu ĩrakorwo ĩgĩtamba thikũ ithatũ kana thikũ igĩrĩ kuma gwĩciria twokĩte haha mũthenya wa Monday kũrĩa twakorirwo tũgĩka interview na mũndũ gwĩtwo Zebed Obed, agĩkorwo agĩtũtarĩria mathĩna marĩa arakorwo akĩgerera gũkũ kũrĩa arakorwo agĩikara, maũndũ magĩtiganĩte na agĩtuonia gũkũ nĩkuo akoretwo agĩikara. Na haha nĩho twarĩ, haha nĩho akoretwo akĩara kĩrĩa mũrĩngĩti ũyũ ũkĩrĩ haha, nguo ici cikĩrĩ haha ũguo, na agĩkorwo akĩonania nyũmba ĩno ĩrĩa akoretwo agĩikara. Na kũrĩa thutha wa gũkorwo tũkĩ upload video andũ nĩ makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene, magĩkorwo makiuga nĩ kakara kana nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha Zebed arakorwo agĩbanga nĩgetha akorwo agĩteithio oro rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkiuma na mũndũ gwĩtwo MC Zaku, gũkĩrĩkana atĩ makoretwo magĩcemania na mũndũ gwĩtwo Shukra wa Nairobi, magĩtarĩria makiuga mabange gĩbindi nĩgetha akorwo akĩhotherwo mbeca. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũgĩũka hinahi nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩma mũndũ gwĩtwo Zebed Obed aikaraga nyũmba ĩno. Na wona twakorwo tũgĩũka nĩ tũkire na twakora nyũmba ĩrĩ hinge na twageria kwaranĩria na neighbours arĩa makĩrĩ hakuhĩ, na nĩ tũkoranirie na mũndũ na landlord wake ũrĩa atanetĩkĩra gũkorwo akĩoneka kamera-inĩ, no nĩ atũtarĩirie ndeto cigana ũna, akorwo agĩtwĩra atĩ Zebed Obed akoretwo agĩikara gũkũ mĩeri ĩrĩ mĩhetũku, na ũrĩa aratwĩrĩte thĩinĩ wa interview akiuga atĩ aimĩte gũkũ agĩthiĩ igongona rĩake rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩhanĩka mweri ũmwe mũhetũku nĩ ũhoro wa ma. Na aratwĩra atĩ Zebed ndarahotete gũkorwo akĩrĩha rent ya mweri ũcio nĩ tondũ wa mweri ũyũ nĩ tondũ wa mathĩna. Koguo ũmũthĩ rũcinĩ ona ira aratindĩte gũkũ, ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo akorirwo akĩra landlord nĩ aremwo, na rĩu nĩ athiĩ nginya gĩcagi kũrĩa agũkorwo agĩikara, na akorwo akiuga atĩ indo ici ciake iria akorirwo agĩtiga gũkũ nĩ cigũkorwo cikĩgĩrwo nĩ mũndũ wa family yake, nĩ tondũ ye nĩ aremwo nĩ maica. Reke tuge tũtiramenya kana nĩ egũkorwo agĩcoka Nairobi, no ũguo ndeto iria twakorwo tũkĩamũkĩra nĩ atĩ gwa kahinda gaka Zebed arĩ kũrĩa ũguo gĩcagi kwao nĩkuo akorirwo agĩcoka. No nĩ ũhoro wa ma atĩ tuge atĩ kumana na landlord ũrĩa akorirwo agĩtwĩra nĩ atĩ nĩma Zebed akoretwo agĩikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na ũũ nĩguo mũtũrĩre akoretwo agĩikara, ũũ nĩguo kũhana. Na nĩma tondũ the last time twarĩ haha gwĩka interview, ĩno nĩyo ngũbia ĩrĩa Zebed Obed akoretwo ekĩrĩte, na indo ingĩ haha twakorwo tũkĩrora tuona nĩma mũciĩ ũyũ kana tũtinakorwo tũkĩka ũrĩa mũno, no indo iria twakorirwo tũkĩona, onawe mwĩroreri nĩ wakorirwo ũkĩona video-inĩ ĩyo, kĩndũ ta mũrĩngĩti ũyũ nĩ wakorirwo ũkĩwona na ũkĩona nĩ indo iria akĩrĩ nacio. Na rĩu indo iria cikĩrĩ cia bata mũno harĩ we nĩcio arakorirwo kana nĩcio akorirwo agĩcioya akorwo agĩthiĩ nacio gĩcagi kwao. Koguo mwĩroreri ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ tũngĩenda mũno landlord oke atwarĩrie haha ũguo, no ndanenda gũkorwo akĩoneka mbica-inĩ, no icio nĩcio riboti akorwo agĩtũtarĩria na atwĩra nĩ ũhoro wa ma atĩ Zebed arakoretwo agĩikara thĩinĩ wa nyũmba
ino riu ndikioe muhuhu ucio uragitamba aria marakorwo makiuga ni kakara Zebedi arahuraga okorwo ni moe kuria Zebedi arakoretwo agiikara no wega makorwo magitwara andu kuria maroiga Zebedi Obed arakorirwo agiikara tondu riria tugwika video tukerwo ni tunyitanire na andu acio no ni tukaga rimwe nigetha tutherie maundu macio tondu ti undu ona ithuĩ turoi na Zebedi ni murata witu twamweka twanamwika interview acigana ona thiini wa channel ino na thiini wa channel cigitiganite ni njui ni mukoretwo mugiciirorera na riu twakorwo tukiuga ati nitugukorwo tugikinyia guku tumenye kana ni uhoro wa ma Zebedi akoragwo agiikara guku tondu ona ithuĩ tutirakiui na uguo niguo maundu makihana guku guo kwa mwena gwitwo Maji Mazuri guku ni Kasarani kaunti nayo ni ya Nairobi nyina ni rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragicenjia njĩtagwo Triple M Favored tucemanie in my next video ririkana subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe Kũhĩtana kwa maũndũ rĩ otiga Ngai agũteithirie rĩ kwĩ maũndũ twĩtaga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ agũcaragĩria kĩrĩi nĩwanyita kĩrĩi nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we ndũrateithĩka ngiri no ngũhe ngiri ona mũndũ mũhonoku atĩa no ngũhe ngiri na ngiri ĩyo ya kũnina andũ nĩmokire na makĩnyitĩrĩra o wega na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na gĩkeno kĩa andũ igongona na andũ makiumĩra njanene mũno ndĩmacokerie ngatho na makĩhe mbeca twanyitana makĩhe mbeca wega biũ na mbeca icio gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩandeithirie andigũconaga kuga ũguo rĩ niĩ nĩnyuaga mena kaba kwaria niĩ nĩnyuaga na njohi iria niĩ nyuaga rĩ cia kawaida Soy un director a kila mtu. Wewe ndio director.